Kaunti ya Nyandarua ikoretwo mihango-ini ya kwandikithia na guthomithia muingi bata wa kwiyandikithia na utungata wa NHIF wa kahinda ga ciumia 2. Akiaria hindi ya gutiriha mihango ino, Gavana Francis Kimemia augite mogaruruku maria arendekithia no mahotithia bodi ya NHIF kugacirithia motungata mayo icagi-ini. Ndendoria rais witu athondeke nikuna tuguthondeka maundu ma NHIF ikoikia kabuni kwata kuruta wira wega ta otora fegi ruta wira na mona mbeca ciao mahote gwitikirio guthomithia andu mashinani guthondeka institutions cia NHIF thini wa bũrũri witu guthondeka mathibitari maitu ta nida ka JM na hakui milioni magana bilioni 1.4 meko no mahote kundeithia na no hote gukua mbeca ku njake thibitari ndage ukahora marani ta fengi ora fengi twarithagia mbeca ciao metikirio marani uguo. Oho arenda watho wikirwo wa kugiria thibitari kuoya mweke wa arwaru aria marahuthira utungata wa NHIF kurihira motungata matiganite kuongerera thogora, akiendekithia ati andu kana thibitari ta ici cibatie kuhurwo faini ya iguru ona kana kuohwo njera itemi-ini ria guthaitira amemba a NHIF. Ndoria rais witu ni kana andu aria meguthukia program ino ya afya healthcare uri andu mafainago mathukia uchumi cietagwo economic crimes fines cikoragwo ciguru makiria tuthoreka fines cia NHIF cikirwo equivalent na economic crimes andu amasabotajaga bũrũri uria kana mendagia bũrũri wa uria moagwo ni mafaini manene mafaini ma megwikirwo ndagitari ungithie ekire fake claims ekire claims cia kuenania marihio makaurwo fine ona makohwo na fine nene gukira tufaini tungi twa mundu endetie waru kana mboga kana ng'ombe amarihio makiria aria menda guthukia nitwe andu mathondeka forged claims. As we move through the process of scaling up for universal health coverage, it is important that the service that is provided to the people is also of good quality and it is also affordable. And it is for that reason that even the fines that have been amended within the new act is that it will be a lot more punitive for people who defraud the fund, who commit fraud against the fund in order to gain unlawfully at the expense of our fellow Kenyans. Atongoria ya mahinyiriria a Kenya meyandikithie na utungata uyu niguo mahote kunyihia thogora wa urigitani thibitari-ini iria cihetukitio ni bodi ino. Muingi wa gicigo giki ni ugathirie tabarira ino iria koretwo igitwarithio na mbere ukiuga ni uthomete bata wa utungata uyu. Giki no kianjiriria ni tondu ni tumenyete na ni twi atiri your health is your wealth, na koguo ni turakena hinde tukuona ati andu atura expected ku register ni tura exceed na beyo na ni kuga ati Nyandarua ni twitikirite namba itu ndi ko namba 47 tungitikira ni undu no mbeca nini ni ciringi 500 no ngigayania ciringi 500 ni muthenya umwe ciringi 17 tungitikira twahuthirwo ni murigo. Riboteri Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.